Rĩrĩ nĩ itũũra rĩa Moi Ndabi Naivasha, mĩgũnda-inĩ ĩrĩ tĩĩri mũnoru wa gũkũria irio mĩthemba ĩtiganĩte ta mboga, waru, nyanya, karati na minji gatagatĩ-inĩ kaingĩ. Itũũra rĩrĩ rĩrĩa rĩtarĩ kũraya na taũni ya Naivasha rĩrigicĩirio nĩ mikawa, mĩingĩ yayo ĩrĩa ĩgucagĩrĩria agendi kuma thĩinĩ na nja wa bũrũri. Na thutha wa kũhĩtũkĩra gĩthomo kĩa ũrĩmi wa kĩndũire, arĩmi kuma itũũra rĩrĩ magĩũka hamwe na makĩheo thoko nĩ mĩkawa ĩyo, wonjoria ũrĩa ũkoretwo ũkĩambatĩria mĩtũrĩre yao o kahora. Kũrĩa tũthiaga rĩngĩ tũkaheo ceki ya mbeca nyingĩ na ona rĩngĩ tũkagĩrĩhwo kaci. Ũndũ ũcio nĩ watũkenirie mũno nginya tũkakiuga nĩ tũtingĩcoka kũruta wĩra ũngĩ tiga wa kũrĩma. Thĩinĩ wa ũhoro wa gũthomithia ciana, ũhoro wa mĩikarĩre ya ciana wega, mĩhumbĩre, nĩnyonaga nĩ yagĩrĩire gũkĩra mbere ĩyo. No thutha wa mũrimũ wa COVID-19 kũingĩra bũrũri-inĩ na gũcũngĩrĩria mĩkawa kũhingwo, arĩmi aya makauga umithio wao nĩ ũcokete thĩ nĩ ũndũ wa thoko gũkundera. Tũgũgĩikara atĩrĩrĩ, ona niĩ nĩ ndĩbange na indo ciakwa gũkũ nja. Na tondũ nĩ igĩkũrire rĩ, ngwĩka atĩa? Ngwendia ũguo arĩa meho maragũra. Ndĩmũtuĩre hau. Ihinda-inĩ rĩrĩ makiuga merekeire kũgetha irio cia mũigana wa makiri ma mbeca, no tiga bũrũri ũcokereirie harĩa warĩ, umithio wao ndũngĩringithanio na wa hau kabere. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaũra.